Ndereti yegiye gutabanio mogaruruku gatiba-ini ya bururi ironeka gukorwo icokereirie tunui-ini na meciria-ini ma atongoria aingi. Itĩna rĩrĩ kĩoneka kũgucĩrĩria ũnyiti mbaru kuuma honge itiganite cia ũtongoria ũndũ ũmwe na mĩahu-inĩ yothe ya kiuteti. Mũthenya wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Rangwe Joseph Ouma, mũtongoria wa aria nini mbunge-ini ya Senate James Orengo aranĩrĩra mũrũgamo wa ODM akiuga no nginyagia gatiba ĩtabanĩrio mogaruruku. Mĩrĩre ĩtamũkĩrĩtwo wega nĩ mũrunawe wa aria aingĩ mbunge-ini ya bururi Aden Duale akiuga mũrũgamo wa thirikari ndũcenjetie. We have no brief, absolutely, from our party leader. Our brief from the president as our party leader is to make sure that we deliver on the 4 big agenda and we implement the Jubilee Manifesto. Ndereti ĩno ĩroneka gũkorwo ĩriũkĩtio nĩ itua rĩa thirikari kuongerera magoti matiganĩte nĩguo kũhota kũngania kĩgĩna kĩiganu gĩa kwĩrũgamĩrĩra, ũndũ ũrĩa aingĩ makuruhanĩtie na namba nene ya iturwa cia ũtongoria iria ciũmbĩtwo nĩ gatiba, noguo gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩtia kura ya mawoni nĩguo kũrũnga maũndũ ta maya. Additionally, we have 16 independent offices and commissions, excluding our judiciary. As you can see, the enjoyment of the new rights that we gave ourselves in 2010 has been expensive and unprecedentedly so. It's a bad constitution. Na nĩ maru wa Kenya nĩ maraigua pain ya ũrĩa kanitha waugeragia kuga. Tondũ constitution ĩno rĩ nĩ ĩkuithĩtie mũkenya wa kawaida mũrigo mũnene mũno. Ona Kenya yo nyene, nginya ona mũthamaki wa bũrũri we mwene. Tondũ nĩ irabatara kũrĩha andũ aingĩ mũno mawĩra matarĩhagwo. Wabunge ambao kwa sasa ni 416 hadi 194 pekee. Pia tunataka pia tuongeze fedha ambazo zinakuja mashinani kupitia huu ni punguza mizigo. Na nikiona kaingĩ tukiurira gukomba, kaingĩ riu tukiurira tax Kenyans a kawaida. Tax ya iguru nigetha mbeca cioneke cia kunyitirira bururi uyu tondu ungiaga guthithia na njira iyo no kuhaguka ungihaguka. Mũmbunge wa Soy Caleb Kositani nĩ erĩga kwandĩkĩra speaker kĩenda kũninwo kwa iturwa cia mbunge ya gũthukio cia ũsenate ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a atumia mothe marĩa no makinyanĩire kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Mwenendo wake mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte ndarĩ aramũkĩra irũa rĩothe rĩa kwenda gũtabanio kura ya mawoni, gũkũ atongoria magĩthiĩ na mbere kũruta mũkana wa uteti kũingĩrio ndeto-inĩ ĩno. Wale watu wanaongea mambo ya referendum sasa hii wanatafuta njia ya kujipima nguvu na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo kama unataka kufanya riaso ya 2022, wewe ingia kiwanja na pesa yako, wachana na wananchi wa thirikari na wa Kenya sasa hii wafanye kazi yao. Parliamentary system iyo tutingĩmĩenda orona hanini thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ ambunge aitũ nĩ tuonaga ũrĩa matwarithagia maũndũ kũu, nĩ tũiguaga nginya nĩ kũgĩa na mahaki na kĩ, na ona tũmathurĩte rĩ kaba ũyũ ũmwe tũthurĩte atĩ no tũmũrie ciũria, no tũmwĩte, no etwo na nĩ mbunge ĩyo, no etwo nĩ kĩndũ gĩothe orio ciũria, no tũtikwenda mbunge ya gũtwĩhithĩra. Wagwetererwo rĩu nĩ kuona ũrĩa ndereti ĩno ĩkwamũkĩrwo ngathĩ-inĩ itiganĩte cia thirikari na nja wa thirikari, makĩria kumana na ũritũ waguo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Gũtabania kura ya mawoni ĩngĩcũngĩrĩria Akenya kũhũthĩra mũigana ũtanyihĩire birioni 10. No kĩũria kĩnene arĩ nĩ mbeca cigana kura ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩhonokeria bũrũri nĩguo kũmĩhĩtũkia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.